Matukũ mathiĩte thutha wa kĩrugũrio kĩa riboti ya BBI, noguo mawoni ma atongoria matiganĩte mathiĩte makĩgĩaga ũritũ makĩmĩtaũra. Mũnini wa President William Ruto vamwe na gĩkundi kĩa mbatũrũni yake makiuga ona gũtuĩka nĩ maranyita mbaru riboti ĩno, matigwĩtĩkĩra ĩkorwo ĩrĩ ya kũguna andũ anini arĩa marenda iturwa thirikari-inĩ. Kazi ya kwanza ambayo lazima tutafute ni mamilioni ya Wakenya vijana. Kama kuna wazee wawili watatu ambao wanatafuta kazi hiyo ingine, hiyo ni baadaye. Hatuwezi ati kusimamisha Kenya ati ndio wazee wawili watatu wapate nafasi ya kazi. Hapana. Akĩaria e kanitha-inĩ wa Gatoreki mwena wa Kangundo kaunti-inĩ ya Machakos, Ruto orĩtie atongoria ma kĩũteti kũgũithagũithia ũrugarĩ wa gũcenjania ciugo ndũrũ, akĩongerera atĩ ona gũtuĩka riboti ya BBI nĩ ĩrarũmbũiya mũingĩ, to nginya gũkorwo na kura ya mawoni kana referendum. Tukatengeneza BBI, BBI imetengeneza report, sisi wote tumesema tukubaliane. Sasa wametuambia tuende referendum, hata hiyo referendum wakitaka tutaenda. What is the problem? So wawache kusumbua sisi. Sisi kama viongozi wa Jubilee tunataka tulete barabara na maji na ajenda nne ya rais. BBI si hoja, referendum si hoja. Wakati ripoti kama hiyo ikikuja, kwa sababu hatujafurahia yale yako ndani, tunachukua sasa mpira kutoka uwanja ambao unasaidia mwananchi wa kawaida, tunataka kupeleka katika ule uwanja wa kutafutia kazi mabwenyenye na wale wanaitwa big boys. Arĩa maranyita mbaru riboti ĩno makiuga mũingĩ wĩthomere riboti ĩno na kinyi kuona ĩrongoreirio kũmateithia. Maugĩte kũthondekwo kwayo gũkĩte nĩguo kũhonia ironda iria ikoretwo na andũ maingĩ ma ndũrĩrĩ itiganĩte na kũgayũkanio gwacio, ũndũ ũrĩa ũgũcokereria thayũ kaimana. Ugatuzi ndio itapiga hatua kubwa tukipitisha hii ripoti ya BBI. And when devolution wins, we are all winners. Lakini nilishangaa sana kwamba juzi vile tulikuwa tunaenda kuzindua BBI, wale watu ambao walikuwa wanatukana BBI walikuja pale Bomas pia kuzindua hiyo BBI. Ũrugarĩ wa ndereti ya BBI ũkũthio na mbere gwakĩrĩria ũrĩa atongoria ma kĩũteti mathiĩte na mbere na gũtaũra riboti ĩno, gũkũ mũingĩ ũkĩthiaga na mbere gwĩcũrania kana maũndũ marĩa marĩ riboti-inĩ ĩno nĩ ma ũguni kũrĩ mo na kana ĩrongoreirio kũguna andũ anini arĩa meuge gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi. Tuko pamoja, sio? Tuli pamwe.